Miracle Bebe na Katru ndora mundu witwa Katru hau na andu angi timu ya Miracle Bebe ni koretwo ikina nyimbo njega muno cia gutumwo nayo kaigua ni iragutonya kidogo na igako entertain ndira sigire ndereti to ya muthenya wa umuthi iria turarora uhoro wa umemerekia murihire na tuko tukienderio migunda kundu gwitagwo Malindi na twenderio migunda kundu gwitagwo Nanyuki na nigoda uthikiriria mundu twe nake kuthini wa sirito nano karingi ni ukorwo nginya na andu me managura migunda kuu na manegere to title deed ciao tondu yo ni aranjirie ni mantra yao meta golden dreams ati gutigirira mundu othe wagura mugunda ugatigirira no anegerwo kindu gia kunenia mugunda ucio ni waku hara hothe uri korona kiuria namba itu SMS ni 2288 nyite mugeni wakwa ugeni etagwo kahura kuhana atia ndina uru ndakira muno gukuna yes ndacokere ngai witu ngatho ndo gutukinyiria ihinda riri na gutuha mweke uyu ti kawaida mundu gutwo Njoroge kwambiria mweri wa Januari utwarithania uguo ni ngai ni cia gitukinyireire ugitara nginya hu tukinyite ni kuri arataku nginya ndoi ona hihi nginya andu hihi wanaigua na matire thino no kiria ngai ekite ni gutwe feva yake na agatuiguira tha nikio turi ha muthenya umuthi ko ndacokere ngai witu ngatho na ngacokeria Royal Media ngatho makiria muno Inoro rucini ora hamwe na Inoro TV ni undu wa ugu mututwarithite mugatunyita na mugatwarithania na ithue na mukenda nginya kumenya nginya makiria maundu maria tukorwo tugika na toro uguo mugatuhe mweke wa guka hane tukorwo tugithathaura maundu maria tukoragwo makioneka thini wa advert tumathathaure na njira nyandanduku ko ndiracokia ngatho rucini ro muthi karibu sana ni ndirenda tu ona ndikwenda tu mahinda yangu tuthie mweke nginya kuria mwena wa Malindi na Malindi ni kundu gukoretwo gukiariririo muno makiria horo wa andu gicwaini tene kuroneka Malindi gwikuraihu no gwathondekwo mugithi wa SGR wacoka kwagia njira hutha ya guthi na ndege no na njira hutha ya guthi na ngari andu maraje kuhaya kumbe Malindi no haha itutware Malindi wa mbere nyambe njokerie aigithia othe ngatho a Golden Dream Land and Properties Limited toguo Njoroge akorwo kitagwo Fred Kahura director kule kwa Golden Dream na tukoragwo kuria mwena wa Ruiru BD House gorofa ne ya gatatu kuri mundu ongenda gutukinyira kana gukorwo ongenda gukorwo agicara thini wa office itu na kuri mundu ongenda kwaranĩria hamwe na ithuĩ namba gicicini giaku ni 0718 004455 ndiramenya andu kana aria tukuruta nao wira memo na uria ungi mehandite sheba netha makoma makiamukira thimo yaku na makoro magicokia ciuri ciothe ungenda gukorwo ukiuria iguru igi Malindi na project iria nginya hihi turikite gukorwo tukirikia nyambe njuge atiriri ati uhoro igi Malindi nyambe njokerie ngatho inyue muthite side visit ya mweri 23 mweri wa April ora hamwe na mweri 14 mweri uyu ndimucokerie ngatho ni undu wa kuyumirira njira nene muno guka kwenda kumenya muno makiria niki giatuma Golden Dream mamutware mwena wa Malindi toguo wakorwo kiuga tukiri uhoro igi Malindi na njira nyandanduku Malindi ni itura rimwe rikurite na njira nene muno ungirora ati ko ihinda riri Malindi ikoragwo gatagati gataoni cigana gataoni igire Mombasa oro hamwe na Lamu and you see tukiari horo waige Malindi ri ni itura number 1 horo wigi insecurity kugu tikoragwo kugu ni kundu kwega muno andu mathiaga gucera andu magaikara andu makahuruka mateguthenio hihi kana mategwitigira kana matekorwo mena guaya wa gukorwo atiri ihinda igithia indo ciakwa rucio hihi ngakorwo ngirorwo nao na tukirora hindi ege twakorwo tukirora ri itumi iria situmaga mundu akorwo akigithia na tukiari horo wigi security na gwira tere thino project yetu kuri na thino wa Precious Gardens mona wa Malindi ri ni project ati horo wigi motungata ma thirikari mari hakuhi nawe koguo ni kundu kwega mundu agitengera kuo na akorwo akigithia njira cia guthie kuri ni cia ikuherire mahindini mau matene mundu athiaga na mathaa ki barabara ni nyorothe ni thirikari na toro uguo tu ni ndagika 55 55 minutes kuma Nairobi International Airport JKIA guthie nginya mwena wa Malindi International Airport ndego ni undu wake cieto international ni undu wake tondu Malindi kwa ihinda riri it is even in public domain ati ni town kana to town ni horo wigi ndege ni kundu goko airport okoro ikiaramio nigetha ukui wa nginya international aria mari makuma mafururi magi matige kwamba kuland Nairobi magathiaga Malindi direct koguo ndege cia imwe kwa imwe nginya maburi maria mangi manja ndocio rakorwo kihari ni thirika na ithio wona twarora ogwe tukona na ritho ria wonjoria ni undu ki bona Njoroge kwa ihinda riri andu horo wigie kuigithia ri ni undu mekiri na njira nene muno na agikorwo he mwaka mundu agikorwo kigithia otaguo raigwa muteti arugama agikorwo ni ihinda ria gucagura ni riri na ni njira mwiroreri atiriri agikorwo kwa ihinda wagikorwo kigithia tondu umenye tha ici ri horo wigie migunda ri turamendia at a lower price koguo umenye next year
ciringi no gucuti gacuti koguo ya cuti naguo mũrũngũ ndore wongerere aiko kwĩ mwaka wa kũigithia aiko kwĩ ihinda rĩa kũigithia nĩ rĩrĩ na kwĩragwo the best investment that you can do on earth it is earth itself ati wĩigithia ũrĩa mũnene mũno ũngĩenda gũkorwo ũkĩigithia wĩ gũkũ thĩ rĩ nĩ thĩ yo yenyewe kana nĩ tĩri guo mwenyewe ndĩguo nĩ ũndũ wa kĩ tondũ kũrĩ mwana wa Malindi rĩ nĩ ũkĩ twaragia ũhoro wĩgiĩ mũthaki wa mũbira who is an international Samuel Eto'o na nĩ aracerete gĩcigo gĩkĩ kĩratũma kume thutha mũkiuma na thutha na nyuki rĩu ningĩ nĩ moima na thutha Malindi ndĩramuonete Malindi nĩkĩo rokete wĩka Malindi ndayũkĩte kũigithia nĩ arona ritho rĩa wonjoria mũndũ ũcio ateng'eraga andũ othe matana flock nĩgetha agathiĩ athondeka academy yake na nĩ ũraigua arauma mabũrũri ma nja imagine agoka Kenya na to Kenya agoka Malindi we nawe rĩ wĩ Nairobi nĩ ndagĩka 55 kuma haha nginya Malindi na no rĩu atĩrĩrĩ reke njĩtangĩrĩre ũmenye ihinda rĩa ũhoro wĩgiĩ onjorithia gũkorwo magĩteng'era icigo kĩu nĩ rĩrĩ ngwĩre atĩrĩ bwana Njoroge atĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩa rĩ it is the coolest place thĩinĩ wa coastal region nĩkuo kũndũ kũrĩ gwĩ thayũ mũno nĩkuo kũndũ kũrĩa ũngĩririkana ũhoro wĩgiĩ wĩyathi ũhoro wĩgiĩ maũndũ macio tondũ nĩ kũrĩ harĩa Vasco da Gama nĩho magĩkagĩra ndonire hau Vasco da Gama na no ĩti haraihu ndonire ĩti haraihu no harĩa mũgũnda ũyũ ũrĩ ĩti haraihu na no rĩrĩ ũririkane atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kanitha ũrĩa mũkũrũ mũno thĩinĩ wa East Africa rĩ with the Portuguese kanitha rĩ wĩ thĩinĩ wa Malindi kũu Malindi nĩ ririkanagwo na maũndũ maingĩ mũno na nĩ ũmenye noho ũhoro wĩgiĩ daima mimi Kenya slogan icio nĩguo cikorwo cigĩtĩrwo na nĩkuo kũndũ kũrĩa nao onjoria othe oro hamwe na aigithia mateng'erete koguo rĩ na ithuĩ twĩte kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited rĩ tugarona ritho rĩu tugateng'era kuo matanaiyũra rĩ tugakuoya tugagũtwara kuo na tuna project cigana tuna project kũrĩa Malindi Malindi wa mbere rĩ nĩ ndagĩka 20 nginya 30 kuma Malindi town ugakomera barabara ya Malindi Lamu highway no kuga town ya mbere ĩtagwo Marereni koguo kuga town ya Marereni rĩ ũrahĩtũka kĩganda gĩa Ken Salt ũkahĩtũka kĩganda kĩa Malindi Salt ũgakinya Crystalline how opposite rĩ he barabara ĩthiĩte kwa governor ũrĩa wĩkũ kwa ihinda rĩrĩ Amason Kingi ĩthiĩte kwao mũciĩ na ũndũ ũrĩa bani rĩ kũu tondũ gwĩtagwo Matuga rĩ brother yake bado no ya kũu barabara ĩyo ĩthiĩte kwao mũciĩ ĩtagwo nake ĩtagwo Kingi haya rĩu rĩ barabara-inĩ ĩyo makĩinũka kwao rĩ ndagĩka kilomita 2 nginya kilomita 2 na nuthu rĩ mũgũnda ũcio ũkomire barabara ĩyo mũgũnda ũcio wakomera barabara ĩyo rĩ Malindi mũgũnda ũcio ũkambĩrĩria hau tukaugayania na face cigana tukana face ithatũ wa mbere thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ nĩ twakĩte kĩndũ gĩtagwo go down na nĩ twakĩte wabici na toro ũguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkĩaria rĩ ndĩrona go down nĩyo ĩna green nĩyo hau na thĩinĩ wa go down ĩno rĩ niho andũ tũmerĩte atĩrĩrĩ kũrĩ mũndũ ũrenda gũkorwo akĩenda hihi gũkorwo akĩrĩma na maũndũ macio mothe tũmwakĩre akĩ handũ ha kũiga irio ciake ha nĩgetha nake mũgũri wa kuma kũrĩa thoko-inĩ rĩ arĩ menyaga ndathiĩ hana ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ rĩ thĩinĩ wa mbica icio twarĩkĩo tũkĩona rĩ citiarĩ barabara mũthenya ũmwe twĩkĩte value addition other than gũkorwo twĩna nyũmba ĩyo rĩ ũndũ ũngĩ wa kerĩ tũtemete barabara no rĩu kwa hihi rĩrĩa tũgathiĩ nao side visit ya mweri 28 rĩ tũkorwo tũkĩmĩaria rĩ nĩ Saturday rĩngĩ nĩ magakora ũndũ mũgarũrũku na njĩra nene mũno tondũ toro ũguo nginya twĩkĩte thaa ici nĩ perimeter fence ĩrathiĩ na mbere koguo tũgĩkinyeria mũthenya ũcio perimeter fence ĩgakorwo ĩrĩkĩte koguo we ũrĩ hau rĩ wetereire kĩ ndakwĩra atĩ mũgũnda ũyũ tũganĩte face cigana kũrĩ mũndũ warĩ ĩnayo bei rĩ ĩhana atĩa bei nayo rĩ tũmĩganĩtie kana tũmĩthathaũrĩte na tũgatigĩrĩra twamĩtinia wega nĩgetha mũndũ akorwo akĩhota kwĩgũrĩra mũgũnda ũyũ tondũ haha nĩ handũ ndĩramenya wega rĩ njĩra kuma harĩa bara-inĩ ya Rami rĩ kwambata ĩno ya gũthiĩ na gwa Amason King na brother ĩyo yake rĩ kuma hau Rami-inĩ na bara ĩno ĩnjũ nĩ ĩrekĩrwo Rami nĩ ndatuĩririe rĩ nĩ kilomita cigana nginya harĩa mũgũnda ũrĩ twarĩ ũhoro wa kilomita 2 nginya kilomita 2 na nuthu yes na thĩinĩ wa hau ndũgũkinya taũni ya Boraimani na mũgũnda ũriganĩtie na thukuru ya Boraimani na thĩinĩ wa handũ hau rĩ tũganĩte cigana ĩno ya mbere ĩno ĩkomeire barabara ĩno ĩrenda gwĩkĩrwo Rami rĩ na already nĩ njĩkĩre maramu ĩmaintainagwo nĩ andũ menjaga maramu thĩinĩ wa Malindi metagwo H Young nĩo mamaintainaga bara ĩyo tondũ kwarĩ yao rĩ ĩhau
eho mbere koguo ndaigo nä ndå wa kä må ndå å ngä enda hihi gå korwo agä aka må ndå å ngä enda gå korwo hihi agä ka cottages må ndå angä enda gå korwo agä ka mũkawa må ndå angä enda gå korwo hihi akĩenda gwaka mũciĩ wa gũikara må ndå å ngä enda kå rä ma må ndå å ngä enda gå thondeka må gå nda gake må ndå å ngä enda kå rä ma mahiũ kå ndå kå u ũhoro wĩgiĩ material rĩ ndũkĩrĩ hau ndũkĩkuhĩrĩirie. Haya, ici cia barabara rĩ wajira nĩ face ithatũ hena cia bara hena cia Kenya hena cia gatatu cia bara already atia ici cikomeire barabara rĩ nĩ 200,000 na toro ũguo 200,000 inclusive of title deeds. ndakune meri ucikiru kingi ukanjitia gũtirĩ gũtirĩ any other hidden charges. Haya, gĩkĩ kĩa face ya kerĩ kĩrĩa barabara ũthiĩ na no mũgũnda ũmwe nĩ mũgũnda ũmwe nĩ mũgũnda mũnene mũno na face ya kerĩ arĩyo ya gatagatĩ rĩ tũkamĩendia ciringi 150,000 150 na title ĩha ĩrĩo hau. face ya gatatũ rĩ tũkamĩendia 120,000 na title ĩrĩ ha ĩrĩo hau. Ũndũ wa mwanya kogo nĩ gũthiũrũrũka mũndũ angĩgua tarũ gĩkorwo na 200,000 igua kwenda twĩrĩtwo harĩa kĩanda woe gakuota nake wa harĩa bara akorwo nĩ kaithi ĩni nĩ 50 by 100 nĩ 50 by 100 ndĩguo tondũ akĩnjoroge mũndũ akĩigithia rĩ akoragwo ena njĩra ya akoragwo ecirĩtie ũrĩa enda gwĩka na mũgũnda. There are reasons and factors to consider rĩrĩa mũndũ aragũra mũgũnda handũ hau rĩ no ngũre na thamie ciana ciakwa mũthenya wa rũciũ na ingĩmathamia rĩ motungata ma thirikari nĩ makuhĩrĩria ngakwĩra tondũ hena thibitarĩ hena thukuru hena maĩ mũgũnda ũcio ũrĩ na maĩ thĩinĩ koguo mũndũ nginya ũngĩenda kũrĩma twarĩ ũhoro wa mũndũ ũngĩenda gũthama nake mũndũ ũngĩenda kũrĩma rĩ advantage yake nĩ ĩrĩkũ hena maĩ tĩri naguo rĩ ũrutaga mbembe ĩrĩa wĩiguaga mũkohoro kũndũ gũkũraga nderi nĩ gũkũraga irio na njĩra nene mũno na ũmenye andũ akũrĩ nĩ mendete ngima mũno na twathi side visit andũ matikĩrĩaga kima makĩiguaga kũrĩa ũrĩa gĩkoragwo gakĩrĩ na mũrĩo na mũndũ no arĩithie ndoniona no ũirire tũmũ twaku ũkairigithia tũbũri twaku hau ũgatũrekagĩra na citia na kũgũtiagwo ndamakire gũtiagwo. Yes, actually even if you check today ona ũngĩgoogle ũmũthĩ Malindi is the town ũrĩa ũhoro wĩgiĩ insecurity ndũngĩigua security number 1 koguo ti mũndũ ũngĩhutia kĩndũ gĩaku ona jiga mũndũ atiga indo ciake ona gũtirĩ ngiri aya tareke ngwĩre ũgĩtiga thimũ ngari-inĩ ũgeterwo. Yes, that's the Malindi we have today and nĩ koguo ndakorwo ũhoro wĩgiĩ gũkorwo andũ mena uhuru rĩ kana andũ gũkorwo mena thayũ rĩ atĩ ndũngĩkoma ũkĩciria atĩ kamũgũnda gakwa ndatigire rĩ ĩ ndahota gwakorwo gatarĩ ho na gũkũninĩra hahũ ĩyo rĩ mũgũnda ũyũ title yaguo rĩ under Golden Dream Land and Properties Limited. Thank you muno. Ndĩrenda twĩke atĩrĩrĩ mũndũ gũcoka hũra nĩnjũĩ kũrĩ andũ maigithĩtie na inyuĩ nĩ ũranjirie nĩ ũrathiĩ kũrĩ andũ marokĩra na mũramanengera title deeds na tũigue amwe aciara mũhete title deeds na ũrĩa hihi mangĩenda kuga nĩ tondũ acio nĩo manetwo title na kĩndũ kĩrĩa kĩhũthũ mũno kana kĩegega rĩ nĩ kũigua kuma kũrĩ andũ arĩa mamũkĩrĩte ũrĩa marauga ũndũ wĩgiĩ Golden Dreams. No ũndũ wa mwanya nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra hau rĩ andũ aya rĩ maigithĩtie marenja wa bũrũri ũmwe tũkorwo tũkĩaria andũ maigithĩtie hamwe na ithuĩ na ndĩraigua nĩ ũndũ wake tondũ ndĩrametwo nginya thĩinĩ wa online social media na andũ aingĩ maratwĩra mabũrũri ma nja Qatar, Dubai, US, Germany mabũrũri macio mothe mũthenya wa mũthĩ tũkorwo tũgĩthaga clip cia andũ arĩa maigithĩtie marĩ nja wa bũrũri tũtowaine niĩ ndirĩ ndamona na rĩtwa tu ũmenye rĩtwa rĩ bata na to rĩtwa tu title. Thank you mũno kaza tugue amwe arĩa maigithĩtie na kambuni ya Golden Dreams. Niko hapa kushukuru Golden Dream sababu ya my sister ako USA. No nyenda kũruta wĩira atĩ my sister nĩ tunyirwo mũgũnda ĩka 10 no rĩrĩa menyanire na Golden Dream nĩ andũmire niĩ ndĩ gũkũ ndĩmũbuatĩrĩre nĩ thiĩte Katutu ngeyonera na ngethamba na maĩ mekũ na nĩ kũndũ kũrakũra melon na nyanya gathiĩ Faranja phase 4 hena toya twĩ kũu rĩu ningĩ ndoka gũkũ na nĩ ngũthiĩ na kĩndũ ũrĩa ingĩenda kũmũmĩrĩria inyuothe nĩ atĩ gaciringi gaku harĩa waigua no aikia he Golden Dream gatirora kĩarĩ ta kĩroto na twacoka na mũciĩ tara andũ a mũciĩ my sister nĩ aragũtiri kũgũra cia mũgĩre nĩ egũtunywo ta iria ingĩ ndĩratwarire taito cia Katutu matiretĩkia Ngai amũrathime. Wow. My name is Mary. I had come here at Golden Dream Land and Properties Limited to pick these title deeds. There are 4 of them. I had come to pick them for my sister who purchased 4 different pieces of land at Matu. In fact, she did it online and the process was very successful and it was very fast. It has not even taken 2-3 months before she got her title deeds. They are too fast, they are very real,
The process is very, very, very fast. So we are so happy. I know my sister will still enjoy. It is very easy when you're abroad and away from home. You can still approach Golden Dreamland and Properties Limited if you want any land. They are very, very, very fast. Yes, we are so happy. I know my sister will still enjoy. Thank you. We appreciate. Thank you so much. I'm from Murang'a. I got to know about the Golden Dream from a friend, and I've been following them for a long period before I could know whether they can be a trusted company. But I have come to experience, through personal experience, it's a company that can be trusted. As you can see, I've just received my title deeds. So for people who are looking for a better company to invest in, you can visit the Golden Dream Company. Nwega muno acio ni amwe aria maigithitie nae bwana Kahura kana Golden Dreams na no maigua acio wajira maimite nja wa bururi umwe ucio US rego no rwake tondu andu aria tureko tukendiri kuhinda riri njorogere ke ngwire andu ti besha matari andu niguoya mari naguo andu mararigwa atiriri no ucio mwihokeku tungihokera ciringi itu tungihokera kindu gitu na ithu turi nja wa bururi ni undu andu aria mere nja wa bururi ri mahiuritio ni andu ao andu moe andu na mana mehoka agi mana hoka ginya hihi andu aria moneka church elders makamera tiriri heka mugunda ndirenda ungurire agi matumagirwo mbica ni rikana ihinda to ya gihoro igi buroti maguta andu matamugirwo mbica ati nyumba yaku ni rathi na mbere mundu gathia site oya akora mundu arite githugu handu ri na ti nyumba arakari na mundu ucio ti wira ahetwo ri umenye ni tubica arahura gitumaga muri na rera sister yake ati kanyumba gwa gakinyite ikia mbeca andu acio no ni ndo akugerio ruo ruu ri makiaga gwihokeku ginya kuri andu ao no kambuni ya Golden Dream tokire ko bridge wayo tokire ni undu wao na aigi ao magurite hamwe na ithuĩ ginya matare mona mugunda na nikio mokete guku magathie makona mugunda na magakena tondu to mugunda makora ginya taito gutiri gikeno kiega ta kwigwatira taito wega ndende twebete kiatiriri wambe uturikie malindi tucoke malindi turikiririe wanjiria na mugunda bi nigetha coke tutware na nyuki ni gututwara na nyuki haya haria malindi ri wanjira mweno wa Boraimani ndio andu akuria matuga ni maramenya kana mundu anaikuruka malindi ni aramenya haria turaria iuria ni uria ndindage kuria uria ukomeire barabara ya guthi Lamu ri ni wathirire riuri tuha marereni ri he mugunda ukomeire barabara na mugunda ucio ri turabendi ciringi 300 inclusive of title deed na njugi atiriri ngingiraga ucio ri haria ndina heana ka offer itondu ndukigwa director ni agiukari ni no nginya yuka tukaga hamwe na onjorithio othe aria makionjorithia na Golden Dream njugi atiriri mundu othe nginya ukugura haria barabara mundu othe ukugura nginya guku either phase 1 phase 2 phase 3 turamuhe na offer ya ciringi 200 wona wagura sorry ya ciringi 20 twakwahire 20 discount ya 20 wona wagura cash na turakura atiriri title deed no inclusive koguo wona wariha ni kuri andu maigua atiriri ati office ni yahingurirwo kwina hidden charges kuna director ni 5,000 kwandikirwo agreement ni 10,000 wariha ngiri cia kuigana ria ite tuga wagura ha barabara-ini ri we tutigire horo etera title tuga haria wagura 100 ri phase 3 ri we tutigire horo tondu yuma 120 watwehereria gibao ndamuhere gibao nene ngima 150 ya gatagati twamuhe 130 kono 130 yes ina title nene ngima meri 180 haya haria bara-ini ni he ukatuite haria bara-ini ho ukatuite na njugi atiriri he bata mundu kuri mundu ritiri riu na kuo guthie ni atia ni tuga tutemire njira-ini yo na tugitema nginya ha he barabara uyu wi barabara ri ukomeire barabara we muhori wa biashara we ungenda gwaka mukawa na wone mbeca na maitho hau we ungenda gwaka cottages na wone mbeca na maitho we ungenda gwaka BNB na wone mbeca na maitho ni ihinda riri ni undu ki tondu mugunda uyu kuri mundu ungenda gwaka petro kuri mundu ungenda gwaka mukawa kuri mundu ungenda gwaka Choma Zone andu aitu aria tubatithagia na hogu ati na haki andacho hena Choma Zone hena riu mugunda uyu ni waku uyu hutithie barabara turakwenda ngiri magana maigana inclusive of title deed nyitithani tukorwo twitwiri ukigura kashi ukorwo honoketie 20,000 20,000 ri ugithieta material ugithieta rori igire cia mahiga kundoria mahiga kugerwo na hau hichiangi ndoni kuria kuhana riu kundungi njiguithi atira andu itaramenya koguo riu haha wanjira ni kundiriria 2020 koguo ni 280 koguo riu ni kuni malindi kundienda ndu wa malindi kwi mundu ngigwa malindi kuraihu igeno ende guthi na nyuki ndienda tutware ndienda twambe tuigwe clip yaku ukintroduce kundu gugwitwo na nyuki nigetha nakuo twire horo waku no ni turicoka kurikiriria mwena wa malindi
Director, Golden Dream Land and Properties Limited. Ko ntoga ni thini wa Furaha Gardens na Nyuki. Nenda ikamirongo iri na ithano kuma na Nyuki Town. Ni mucii kana ni mucii mwega muno ukorwo ukenda kuigithia mugondo uyu kuhiririe Olpajeta Conservancy. Kwina mai, kwina thitima, kwina mathukuru ta Ireri Primary School, Endana Primary School. Ona ningi ukuhiririe Samuel Elto Academy. Gwira atiriri, broti cini cia 50 by 100 iria twakwendea ciringi 200 inclusive of title deed. Ko warike ko kuruta 200 ukorwo getera title deed yaku toro guo kuri we ugera ukorwo kigura okahora urare ciringi 50,000 50,000 icio ingi ukorwo ukirikia kwa ihinda ria mieri 6 weterere ki tuhure namba ya thimu niyo 0718 00 44 55 0718 00 44 55. Golden Dream Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Duno atatwara nginya kuria Nanyuki. Ati uragwita atia? Sorry, Furaha Gardens Nanyuki. Nanyuki. Furaha Gardens Nanyuki. Twire niki kingituma twicirie mundu ena ciringi ciake handu ahithitie ri agistwara mwena wa Nanyuki. Tage kure bwana Njoroge. Kuhinda riri turarora na njira nyandanduku kuria gutigaririire kuria ungiingira na to kuingira tu kuria ungiingira mutoro waku uthikorwo githina na mbere kama kawaida nemu uhoro wigie muhihinyano uria wi guku Nairobi ri kuria marauga gutire mawira no kiuria ni atiriri we no wete kamweke ga gucera kundu ukuhotha kwambiria gutena competition tondu hau niho kambuni ya Golden Dream turorete na itho ringi taru we ithe mwana wa Malika na mwana wa Nanyuki ri waingira Nanyuki ri we wenda kurima gitunguru muhihinyano wa gitunguru ri ukinyite haha makutano na uria ukinyite haha tukiuma matu haha Kithimani no riri uria murimi nake uri we haria ri mwana wa itura riri ri kogu kuri uri nyika nduingira ku ukoro kigura undu mwega ni ati thini wa mugondo wa Furaha Gardens na Nyuki uria tugathie muthenya wa rucio kuri mundu wothe ukwenda guthie muthenya wa rucio na ni free muthenya wa rucio kuri mwana wa Nanyuki ri o ni ndagika 20 nginya 25 farafara ino turari farafara iriku tore farafara irithiite Olpajeta Conservancy kunu gukorwo na runyanjara wa nyamu tugakorwo tukiaria uhoro wa farafara iria irakwo irathi na mbere na gwakwo kwa ihinda riri yumite Nanyuki Romuruti Highway kilomita 1.5 kuma farafara-ini ino ri ya Nanyuki Romuruti Highway ino irakwo na yaheirwo 3.3 billion ni thirikari nene ri kilomita 1.5 ri hena thukuru wa Ireri Primary School. Samara tore uria ningi thike ndakwiraga ni murakuruhana muno nake. Tondu ri aiko we arone Cameroon ri agithaka mubira akiingiria bao oguo tubesha twake arona oke Kenya ri na ithu tugatengera o haria ri tondu mundu ucio ndangiona na muonere ucio forori mugima kona no hau angigithia ate kumenya uria aramenya. Haha ri mugondo kuhiriri Endana Primary School, Endana Secondary School, Ireri Primary School kundu kuu ni mugondo ucio tuwikirite perimeter fence toro uguo bwana Njoroge mugondo ucio ni tuwirigite na tukawikira bacon na tugatema farafara mau ni maundu maria tutaiga twatigire ritwe kambuni ya Golden Dream ri twatigire kwaragia horo igi haho ya taito ati twana twakurikia horo igi taito ri naguo mugondo ukigukora ri urakora ukigukongera kuo koguo na gutire kiuri kiugi atiriri ati ni kuri andu matwaragwo mugunda bwana Njoroge makerwo atiriri bacon ni nyakinya haha no maundu maya maragio boardroom matiragio ta haha nikio njukaga haha nigetha gutheria maundu maya ngena mundu retikira ukahanda ndari no ciuke yes mundu airagwo atano muthite andu 20 atano makinya bacon ino atano makinya bacon ino atano makinya bacon ino atano makinya bacon ni haku hau ni haku gorie wira ucio tingirutire wira roiro tuma na ihinda riega muno tugithire haria roiro office kinya haria gucia mita igana rimwe na yo gucia mita 50 tukimenya ureke kigana maundu mangi ithu tukorwo twikite mbere tana twara muigi na tugakorwo tukiriga tugakorwo tugitinia farafara na tugakorwo tugikira bacon nigetha hangikorwo hari mundu hihi ungikorwo akiuga ati mugondo ucio ti witu ri kana tugikorwo twina thire nake ri no tutingikorwo tukiriga na mugondo ucio gaikara na ugatemo farafara mundu ucio akiriririe ino amya mugondo ucio tutingikorwo hihi tukiwikira bacon ni mundu ucio akiriririe tugikorwo tukinya tukirite ikinya maundu ma tumekaga mbere ya bego gutwara tukona ritho ririko mugondo turendia ciringi 200 inclusive of title deed 200,000 na tugakwira atiriri wana waruta ciringi ciaku 200 icio ingire bas maundu macio mangire gutine other hidden charges wendo gucie giti ndweterere agacoka haha na ungicoka haha kwaja muthenya wa muthiri ngicoka ta nginya report njega kuria maigithirie Masinga Neema Gardens taito cia nyu tafadha ni uraigua kundu mathithirwo taito please muragurire Masinga Neema Gardens January
na February mutigire taito cianyu na si office kabisa gukurendia na nyuki na nyuki ne ngiri 200 inclusive of title deed twakora atiri rihagiri 50 eta deposit icio ingi tugakohe kuri mundu ungera gutirithio o kahora rihagiri 50 icio tukohe icio ingi tukohe kahinda ga kuriki na meri etada with no any interest ti atiri utondo waruta ngiri 50 atiri uri 150 wakora ci tukite 180 waruta ngiri 50 balance yaku ni 150 icio ingiri 150 no megane meri igana meri etadatu na ni kuri mundu yuragia atiri hi kahinda kau kangikinya na ni ngorode na hi demo na uria ngwiragwo ngira mbeca ciakwa ri tiguo ndaciona araniri hamwe na ithui uka office itu we are very friendly ni twaranageria ni tucokanageria tukarora atiri niki giki gitumite ore muno kuriha tugokana kindu gitagwo payment plan tugakora atiri ugatwira atiri ni ndigiti ciringi 70 na ni mwakiona ndihite 30 ici 70 ri nyongera ikahinda ka morio mwe ni tuiguaga bwana Njoroge ni tuthikanagiriria tondu tutiko twikirite ati it is like a do die mwana ndagitira thukuru kumurihera rucio to ni urariha mugunda yes hatsoke Malindi turekereria Malindi wajira Malindi we haria Boraimani na we haria Marereni haria Marereni bia cigana Marereni kira mine ya guthira Lamu Marereni ne ngiri 300 inclusive of title deed no watutiriria kibao ndamutiriria kibao watigiria 280 kuri mundu ngira gwa kiriha cash haya wacoka atira twatonya hau hathini kilomita 3 tukore handu haria hetagwo Boraimani yes na hau Boraimani rikuhona wega Boraimani thukuru-ini wajira fara-ini ni ngiri 200 na gatagati ne ngiri 50 guku haha kiandari ne ngiri 120 no kuri muguri wa cash ne ngiri 100 ukigura haha phase 3 kuri muguri wa cash ukigura phase 2 ne ngiri 130 instead of 150,000 kuri muguri wa cash ri haha farafara no ukomeire farafara-ini ri ne ngiri 180 instead of 200,000 haya gwire niki gitumaga tukorwo tukihota gukorwo tukiendia mugunda na to kwendia tu tugakorwo tukiuthathaura na njira njega uguo tondu kambuni ya Golden Dream ri he maundu maria ikaga na he maundu maria teka na nguhutia maigana nguhutia meri ithu tuta kambuni ya Golden Dream nigetha ngore set visit ya kuri mwana wa Malindi ora gwenda unjire undirikania ni ari niki mutekaga one tutigura mugunda wa Succession na ndanacokera ne gucokera muthenya umuthi Succession ni mugunda ria mwatigirwo ni thoguo kana guka wanyu arikia kumutigira mukembeka cira igoti ti cira mugithi kure gwa cifo mukiandikirwo marwa ati aya neo magiro kugaya mugunda uriku Succession thini wa bururi witu na muthenya omwe ni uri thatu ko tugithoma horo igi Succession na njanya ndandu kuri Succession ni mugunda ucio ri mwambagia mukaikara thi muta family sifa kama ndekera marwa ati neo matigirwo nguka ne ndimoi na gutire mwana wanja kana mwana wa korwa akikirwo kana gutire mundu wina interest wanja wa korwa akikirwo thini wa ira tuthiririku mukoya mugatwarira wakiri akambire process mugathi kindu gitagwo grant ho igwo horo ige grant woto administrator areme kurugamira mugunda ucio mugacoka beneficiary mugacoka mugetu igoti-ini riu twari ho kindu mweri wena na mweri wa kenda mugetu igoti-ini mukerotiri for confirmation mukoro inyuothere muoka he mundu Njoroge agairwo eka igiri neguo Kamau agairwo eka imwe we wagairwo nuthu eka angihitie oe guoko augeca umenya mugunda ucio ni wa kanjo niho igwa ni wekirwo ona magistrate kana uria igoti-ini ri ndatinagia na inyuĩ ringi okuya guoko ugeca wekagirwo caveat no gekirwo caution ugithi weka search ri ukara mugunda ucio ni wahingirwo na process ya kuigwatira title deed iyo ri ni mwaka umwe nginya mwaka umwe na nuthu no nginya thie process ya igoti-ini tukihikite kidogo ri tukiuga mwaka umwe ngwire bwana Njoroge no ngoro ngiari horo wa title turendirie project ya January na February aiko mugunda ucio wa Succession it is not possible koguo mutiendaga mugunda Succession ungi number 2 kambuni ya Golden Dream tutioyaga mbeca cash umenye twara ikihindi-ini gia andu merera gwatiriri ati ikirai mbeca kiondo-ini hena broti maguta ukai ikiranga borehe ugoka nacio office okuwe ukoraga nginya ore wamukirie mbeca icio nginya ni afutirwo uturaga turugano na kana office ni agithamirio uturaga turugano toro akuire mbeca ciaku niki cash turari uhoro wigie kurehe ugaruruku thini wa industry ya kugura mugunda
Bwana Njoroge tukana karia gakuri ni gakuri tiriri we gwateirie atia mugunda uyu omenye he ciuri cigoka tondu mumire mugitwara Malindi ri mugitwara Nanyuki ri mugitwara Matune ni kambuni ya Golden Dream ri we baba ri mugunda we gwateirie atia ukumucokerio muri atiriri nie ndoire mbeca ici ngitwara bengi-ini neyo rithiti ya bengi na nie ndarikia gikuria ri ndahirwo giki koguo kambuni ya Golden Dream ri tutihianaga certificate ni otego certificate kana baroti na ndauga gudire kwenda kuriukia ironda cia andu aria mena certificate hau uguo matuge makiahuka kambuni ya Golden Dream tuheanaga title deed thengio muno tugathie kiria kana ratutwara kuona mugunda ri tondu tutingikigura tutonete thiku ici thogora ni kuona na kuhutia na kwigwatira yani muthenya wa rucio nigo tugwa tugithie kure mwana wa Nanyuki urabatara kuhura thimu 0718 00 44 55 wari ko korwo kihura thimu yo uko kigwatira giti na gutire ciringi ona mo ukorwo kirihio ukorwo kigwatira giti gya guthie ku mwana wa Nanyuki muthenya waro na ni free muthenya wa Saturday ya mweri 28 muigithia wothe ungienda gukorwo agithie kure mwana wa Malindi turakwira ati mbere turetagia ciringi 50,000 eta deposit twara na ndege na tugocokia na ndege no muthenya wa muthiri turakwira ni ciringi 35,000 eta deposit koguo ri ciringi 35,000 ri mbeca ici ri wona wathi wake ni kia kimwe kana cia igiri ri ukurutithania ha koguo girita fight tukura cirorira ni no inclusive ya bei yake ya mugunda uyu wakorwo kigura koguo tugakuhe tigiti wa guthi na ndege na wa gucoka na ndege tariki 28 koguo urabatara kuhura thimu 0718 00 44 55 kana tucere thini wa ofisi itu ni Ruiru town BD House gorofa ya gatatu wacera hau ri ni ukona tumakinya twitu tugukore nginya ofisi koguo ndikwenda uhetukwo ni mweke uyu wa ukorwo ukigithia mwaka uyu na wa ukorwo ukigithia mwana wa Malindi kana mwana wa Nanyuki ni kambuni ya Golden Dream kiria twikiriire ni title kuri mundu yayurie tiriri tondu ndona kiuri kiu na ndona kia reflect nikio ndona woya gathimu na wa title tukegwatira ri kana mugunda nginya title wandikitwo mugunda wa Precious Gardens Malindi wandikitwo Golden Dream Land and Properties Limited ndego no ndwaki mundu gera ukorwo kidaka due diligence ri tukangunengera title wigira kure gwa search wike search wetie ginya green card na ori ni jago ni cieci huthagirwo ukigwa ati ndurarutiro title ri wero green card ni rorire green card ni henaga history ya mugunda woimire gwika mau uga kwi Njoroge uga kwi Golden Dream gura kau nigetha umenye mugunda ucio umite ha haria mugunda ucio ukite no turi thoma maundu na njira nyanda nduku ni kiria kingenagia giaku ni tondu we uthomeirio memerekia koguo ni we nginya ona taruga iri tugakenia ni kanjira atiriri ucio ni manebiu ni uracira wega Kamau ngwenda ugeithie muthuri uyu twinake gwitwo Kahura nikitokurikia turarikia mathaa maitu ni mathira Kahura ni wageithika ndagithika murombora Kamau na ni ndi mwega thank you nderwo ongugeithie tu na noguo ndeka kiuria no hena ndeke riu no njerire oguo tondu ndiabuata uria wanjira mugeithie riu itokire gukimugeithia ndakimugeithia na ndikire na uru ciuria wake muria kwi ciothe nake ni atariria wega niguo muno gucia turikiria hau Kamau we ndu akigia ndugu kugia na weekend njega muno nawe taguo nie ngukorwo guku gwikaraga gukuru na wira ungi niguo riu ri tutigicoka gwika Kahura kiuge horo handu ni haitu ni ndimucokere ngatho muno Royal Media hamwe na Inoro Rucine ngicokere ngatho Bwana Njoroge na Bwana Kamau ona mutu waroga kiroko mukamura magatheti tukena muno to office matha macio tukoragwo office no na ari mwe ngiguikirio guo ukanjira ni urerorera ngakora ni ndirorera na ni mutwarithia na njira ndene muno gukorwo mugitumenyithia maria marahanika thini wa bururi witu hamwe na nja wa bururi na ni ndiha ngonge mamenyithia maria marahanika thini wa wigithia na nikio njokere ngatho aigithia othe a Golden Dream Land and Properties Limited aria menenda kugura hamwe na ithuĩ nikio njukiria kumuninira guoya ni guoya uturagia ukia mucie ndimucokerie ngatho tucemanie muthenya wa rucio aria tugathi kure mwana wa Nanyuki urabatara kubuka giti giaku thini wa namba ya 0718 00 44 55 aria tugathie mwana wa Malindi tariki ni 28 urabatara kubuka na ciringi 35,000 35,000 only warigio goro ke buku na mbeca icio ri ugacoka tugakuhe mweke wa ukorwo kithio kwigwatira mugunda kia 50 by 100 wena ciringi 100 tu ri ino ameno igwatira mugunda kure kwa Golden Dream
Land and Properties Limited ndimũcokerie ngatho na ndakena mũno asante sana hau ndio tũgũtiria tabara itu umo memerekia mũrĩhĩre tũkũrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ya Golden Dreams Land and Properties na hau ndio tũgũtiria tabara itu ni nĩngũcokeria na mohoro maitũ ma thaa ithatũ thutha ũcio nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ Kamau. Have a nice weekend na tuonane nawe hĩndĩ ya ngogoyo nĩguo thengio mũthenya wa kiumia nĩ ngogoyo kwa ihinda rĩrĩ ndathiĩ bypass na he ũndũ wa ihũra kugĩte waku he ũndũ kwanja araugĩte ira ati nĩ ũkwenda ũgaikara ũkĩaragia nake mũno ndũkamũiga haraihu ndĩritũ tondũ enakĩ niĩ ndananjĩra nĩkĩ niĩ nditinde niĩ nĩ ũhoro ndakinyia dismiss him